Bishop ndarikia gucuthia ndona huiru baro ni aumire kuguru na idoro-ini gitiguo na rekei ndimwire andu a Ngai aria riu tukinyite ta bururi na twitandu na matura na bururi wa Kenya. It's the high time now we reason together as the people of Kenya. Ndirauga uguo niki ni murona maundu maria mothe twerirwo ni thirikari ino ikuo na mibango miega yari kuo mbere yo, mitaratara miega ya gutongoria bururi uyu witu wa Kenya haria twakinyite na haria tukinyite muthenya wa umuthi. Imefika mahali inya githomo kiria kiari gia free education ikinyite handu rugikaga nginya mutaratara mwega marauga thĩ mukinya mwambie kwihariria ni muguthi na mbere kwirihira githomo kiu. Mubango wa bitio ni Mwai wa Kibaki arohuruka uhoro and we are very sorry. Tugoka mutaratara mwega muno wa NHIF wina makiria ma miaka 60 tutungatite wega. Turoka turathondeka mutaratara ungi wa kwiyenda urahuthira 104 billion ureto wa shashi na show na shoe. Tho turagithie turauma hau tutuire Moi tuthomete university na mutaratara wa help ututeithĩtie mundu wothe ari na kamweke na opportunity ya kuapply loan utai na mundu ungi gwikirira mihinga. Umuthi aria marathomithia university haha ni muwi wega biu. Mubango ucio ukinyite handu gatuma andu matuike ta matuikire athini na university nyingi iria cigo Nairobi ciana citu kwacereta gwoka Mau Njoroge wa Njiru wa Njiku na ciangi othe twatumirwo ithuothe band 4 and band 5 tuheagwo ciringi 2,000 na 3,000 na mwana wa kwenda guthoma medicine kana arenda gwika engineering course iragubatara part time makire ma ciringi 300,000. Andu tutihotete gukorwo tugika maundu macio mothe. Tukauma hau ciana citu iria cirona bururi uyu niugiite na njira iria itagirire makauga na haria bururi ukinyite indo citu no guthira thi na mbere na kuyuo na maundu maria mangi makeyumiria barabara makuite mai makuite soda makuite bendera ya Kenya na makuite thimu maumira barabara haria maracoka me ithanduku-ini na acingi magacoka me thibitari na president ura tuhete hinya akarugama aheto hinya bururi wothe wa Kenya akauga mahurwo rithathi na mahurwo rithathi ya maguru magatwarwo thibitari mundu arikia kuohwo bandage agatwarwo kamiti sidwe katika jina la Yesu. Kana tigwa andu aitu uhoro ucio ni tureganite naguo na nikio maitu aya nito ndarerirwo ni cucu maugire atiriri rwimbo ndathikagiria makina tene maguga atiriri gutura njambagia ngoma tene inyangeka atia inyangakua thirikari ino tukumicambia nginya ikauma giti-ini tutikumiohera tukumicambia tumiugiririe mwaka uyu utigarite nginya ngoma aconoke na William Ruto na kikosi yake wote wakwende kabisa 2027 because they are full of hypocrisy. Kana tiguo toro ni uhinga ni turaririkana president yanyuaga mai uguo na cuba mandasani tugatheka na tukaugire ni ora tukenete muno mai kunyua ni ora twamwendete. Ndiramuonire muthenya wa hwae ekuria Kakamega kuria Githumo aragaruraga thamaki tetari yagarurwo akuria andu njeru ni gutheka irake na imakite ati thamaki president ni agarura. That is hypocrisy, conmanship and blackmail to the people of Republic of Kenya. And we are saying we need to keep quiet. Ginya mitaratara ni mibango miega president maundu maria tweranire na tugikuhe uhinya muingi wa kurora muturire wa andu aya. It has to be corrected. Na tutigukira na tiguthi na mbere na kugiriria aria megutigara matigare tondu bururi uyu no nginya ucoke haria wari maithe maito maurutire wira munene muno no ndungiurira moko-ini ma andu eri kana atatu makigeria kwiguna o wenyewe kuya indo cia muingi uturika runano na gutuona tutari na handu thiini wa bururi uyu. Kwa hayo machache na mengi ngumwira atiriri andu aguku gwitu rari rita riri ringi ni ndirarugama giti kia mubunge na Kalishwa Wanjiru ametosha ama hajatosha? Ametosha ama hajatosha? Mweteke tunyitane tu hamwe turi ithuothe gutire hingo murithia gucagura mikora ati wira wanyu mikora no mumithire mumikore kuria kirabu-ini. Thurai mundu wendete Ngai, mundu ngihota kwinyihia, mundu ngikara thi mwananire mwe hamwe nake tuthondeke maundu ma bururi uyu witu nigetha twathi kuria bunge mitaratara tugathondeka na mibango ira tugathondeka ni iria kamuteithia inyue na igateithia generation ino na generation iria ingi igoka.
na toni ndi mwana mwegoreretwo ni acucu haria cucu ni ndikamuconora to ni munderete wega na ni ngutura ndimwendete na andu arari kirenga na andu arari iyothe muthure Karicu Wanjuta mubunge wanyu na turarugama na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni mwene ni ngoretwo ngimutongoria guku kiama kia DCP na mumuhoere Ngai muthenya wa Friday ni agakorwo agicoka guku bururi-ini witu wa Kenya na ni agoka kurugama guku gwitu muthenya wa Friday Kimende nigetha atureri agicoka mucii na to marauga ni mekumunyitira kuria airport turamwira magarie turamera meki atia Rigathi wa Gachagua ni mwana witu ni mamunuhire makimuiguira uru no turauga kuri Ngai wa rita ria keri ni ekumucokeria thayu na amuhe wega wake na tigetha tuhote gukorwo tondu nowe tu tutigitio uri ungihota gutwira maundu mama maria mekagwo ni thirikari ino kwa hayo machache na mengi Ngai aromurathima na andu ari murumu ungiigua no mwekura cianyu mwena uyu tondu kuo kwina njamba imwe tigarite Karicu wa Wanjiru cirugia imukira-ini tonoro haha nigetha tuhote guthii na mbere Ngai amwega na Ngai aromurathima. Thank you very much. Ni urai mweciru hiru wega andu ere ucio ke habari dioi ndubura habari dioi ni njuragia atiriri nyumaga thika ngiuka kanitha wa IPC Nyambari no ndore umakagia njiragwo gabarabara gaka twakiirwo ni muheci no itanoka Nyambari muheci ndaturite murengeti no hindi ciothe tuoga kirathimo kia micii kabara ke haha kianda haha gaka ke haha uguo gaka etiko pastor nginya tukagieka no orio kaigua atiriri ati mwena uria na mwena uyu ri ndio meroragira kabara kariku muheci Ngai ni ukuhe giti kiu ukanatiganirie kabara karia ndire wa guku no kabara kau ndukareke atia tondu niko muhaka kana tiguo niko muhaka wa Limuru na Rari kuga na niko muhaka wa Bibilioni niguo na Kirenga tiguo riu gakorwo gatiganiirio gaka kandu amathiaga Roromo kuria mutitu ni ndamwikira campaign muti uria rwiro wega muno ini ni ndu wa Ngai turaingira irungo ria muico.